no ningĩ haha ũguo harĩ kĩndũ ndĩrenda twĩke tondũ rĩmwe nĩ tũkoraga atĩrĩrĩ akristiano tũtimenyaga haki citũ. Nĩ ngwĩraga maita maingĩ twakorire hita rĩngĩ tũgĩbundithio Ngai twĩtigĩrĩte tũbatiĩ kwaga kũmwarĩria, tũbatiĩ kwaga kũ-reason nake kana negotiation. Tondũ niĩ njĩtĩkĩtie hĩndĩ ĩrĩa Ngai eraga atĩrĩrĩ Daudi akamwĩra come and let us reason together. Hĩndĩ ciothe nginya hĩndĩ ĩrĩa tuge ta rĩngĩ toguo mũinjilisti aranjĩra atĩ tũhoe nĩgetha kĩhiko gĩake gĩtũre rĩ, hĩndĩ ciothe nginya kĩhiko-inĩ mũgĩikara nĩ mũnegotiataga nĩgetha maũndũ manyu maikare wega. Ona hĩndĩ ciothe wetwo nĩ mũkwandĩkire mwoka kũria nĩkĩ ũhĩtirie ũgakĩmũra niĩ rĩ ndinacererwo ĩra nĩ kwenda maũndũ makwa mahana ũno na ihĩngĩ ici nĩcio cingĩtũma njererwo nĩ wĩra-inĩ. You reason na rĩmwe hita rĩngĩ onake mũkwandĩki no akũre wambũi nĩ ũhĩtirie tondũ wa 1 2 3 ĩngĩonana na muonere wakwa ĩno nĩ reasoning. Koguo na njĩra nguhĩ if we have to reason with God nĩ kwaranĩria. Tũtibatiĩ gũikara na Ngai atĩ tũretigĩra tũtibatiĩ kũmwĩra. Rĩu koguo rũcinĩ rĩ ndĩrore tũ reason na Ngai tũmwĩre atĩrĩrĩ Mwathani nĩ waugĩte atĩ nĩ gũkena ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa andũ aku maragacĩra. Ona thĩinĩ wa Exodus hĩndĩ ĩrĩa weraga Musa atĩ I am concerned igũrũ rĩgiĩ ciana cia Israeli cikiuma gũkũ ũguo cithiĩ werũ-inĩ na kana cikĩaga gũkinyanĩra nĩ concern yakwa hĩndĩ ĩrĩa andũ akwa mataratherema. Ũguo nĩ kuga atĩ Ngai nginya thĩna ũrĩa ũragerera thaa ici nĩ acakayaga nĩguo maũndũ marĩa matũkoraga mũtũrĩre-inĩ nĩ concern ya Ngai na nĩ acakayaga nĩmo. Rĩu koguo rĩmwe nĩ tũikaraga tũkona atĩrĩrĩ ũkaga hikwarĩria Mwathani nĩ tondũ wa kĩguoya gĩkĩ twekĩrirwo. Tondũ tuonirio atĩrĩrĩ no the fear of God only tuonirio the fear of God only no tũtionirio the fear of God na reasoning na kũmũ respect. No tondũ ũkoraga atĩrĩrĩ ona mũndũ ũcio ndũgĩtinda ũmwĩtigĩrĩte atĩ fear aca nĩ gĩtĩo nĩ respect no ningĩ atĩ ti fear atĩ ahĩtũkaga ũkainaina atĩ ahĩtũkaga ũgathitũka hapana thĩ ĩno ti njera no anyita. Ũguo no respect nĩ ũkũmũhe gĩtĩo nĩ ũkũmũhe na ningĩ nĩ wega rĩmwe na inyuĩ mũgaikara mũka-reason ũkamwĩra hey mwandĩki wakwa haha nĩ ndĩrona nĩ ndĩrahatĩrĩrĩka haha na niĩ mwandĩka nĩ ndĩrona nĩ ndĩrahatĩrĩrĩka haha mũka-reason. No taguo rũcinĩ tũkũ-reason na Ngai tũmwĩre atĩrĩrĩ Mwathani gũtingĩaga ũndũ kuma rĩrĩa twaciarirwo twaneka mwega ũgagũkenia ona gũtingĩaga thĩinĩ wa maruta maitũ ma kwĩyendera marĩa twĩtaga arms ona ma mbegũ iria tũhandaga ma sacrifice ona angĩkorwo ti ũguo hita rĩngĩ mahoya marĩa tũhoyaga ona kana ciĩko cia tha he cũcũ twakora tũiguĩra tha he mwana wa ndigwa twakora tũiguĩra tha he mũndũ tũraikaria nake nyũmba gwitũ twamũiguĩra tha mĩaka na mĩaka he andũ twanarĩhĩra school fees tũkoretwo mena thoni he andũ hita rĩngĩ twanahatũra tũkaigua bili ya thibitarĩ nĩ metana tũkamahatũra angĩ ũgatũtũma tũmarute he andũ mararĩ hatĩka-inĩ na Mwathani maya mothe tũngĩtaranĩria mawĩko maya mothe hatingĩaga rĩko rĩmwe twaneka mũthamaki tũkahana ta twahanda mbegũ-inĩ reke njethe mũhuri wa mbeũ nĩ ahurire mbeũ kuna Nsitorome haha yes. Koguo rĩ mbegũ ici ciothe tũhandaga Mwathani ndĩ na matũtingĩaga handũ ũguo twanaikara ũguo tũkahanda mbeũ. Mwathani ndũgĩtũririkane rũcinĩ rũrũ ririkane ciana ciaku na kĩrĩa ndĩrenda tũhoe na ihoya rĩa Habakkuk nĩ kwĩra Mwathani atĩrĩrĩ atĩ Mwathani nĩ njiguaga maũndũ macio wekire tene na mahinda maya meke na maũndũ macio wekaga tene na rĩu marurumũkie ona ũngĩkorwo ũrĩ mũrakaru ririkana tha ciaku. Koguo nĩ kwĩra Mwathani atĩrĩrĩ tũtikwenda tũhe irathimo imwe rĩrĩa tũkũrire angĩkorwo maũndũ mamwe nĩ wekaga tene na ũkahingĩria Abraham maũndũ rĩ oro na ithuĩ baba tũririkane 2025 mũthamaki he mũthikĩrĩria rũcinĩ ũngĩmũrathima na nyũmba mahinda-inĩ maya atanahurũka Ngai akue akĩmenyaga atĩ kũikara nyũmba atarĩ araurĩrwo nĩ kuga atĩa no akũgoce makĩria harĩ andũ rũcinĩ rũrũ ũngĩrathima na maũndũ ma nyũmba ya ngoroba nĩgetha mambate stairs matananyitwo nĩ arthritis tondũ twĩraga kuma mĩaka 60 mahĩndĩ nĩ mambagia kũrekania haha ũguo kagirithi ka maru gathiaga gathirĩte na ti kwenda kwa mũndũ nĩ tondũ ũrĩa mwĩrĩ na regeneration of cells irathiĩ na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩu koguo Mwathani harĩ maũndũ ũngĩtũrathima namo ũkũrũ-inĩ tũkaga kũmakenerera no Mwathani ũngĩtũrathima na maũndũ macio mahinda-inĩ maya twĩ muoyo twĩna wĩthĩ na twĩna wĩigo no tũmakenere makĩria. Mwathani kũrĩ aciari ũngĩrathimĩra ciana kahinda-inĩ kaka magĩcionaga mone o nĩ mwana wakwa atĩ nĩ atigire kũnyua bangi ahanaga ũũ mwana wakwa agĩtheremia gĩaka kana angĩona hita rĩngĩ nĩ hĩndĩ arahikania ona angĩona nĩ hĩndĩ areyakĩra mũciĩ ngĩona nĩ areka maũndũ ma gũthiĩ na mbere o nĩguo mũciari akenaga. Mwathani ũngĩkĩra andũ aya maũndũ macio hĩndĩ ĩno me muoyo na maũndũ macio marurumũkie imagine kunaweza kuwa safi sana. Rũcinĩ ndĩrenda ũhoe Ngai ũmwĩre Mwathani niĩ ndigũgũkirĩra maũndũ macio wekaga tene twĩkĩre ona nginyagia kwĩ maũndũ ũngĩtwĩkĩra thaa ici twĩna ũigũ wa nyama na tũkũmakenere makĩria kwĩna nginya kũhonia Mwathani ũngĩhonia mũndũ thaa ici agũkenerere makĩria nĩ tondũ nginya kũrĩ kĩrathimo gĩikaraga ona hĩndĩ ĩrĩa kĩroka ndũkoragwo na excitement harĩ Ngai ũgakora Mwathani nĩ wakĩndathima okay nĩ asante but imagine I had already inakuanga aje heka ũndũ tugaga na gĩthũngũ yani I had already grown over it atĩ kana hai ngoro yakwa nĩ ĩrathamĩte na ĩgakũhoya ngĩeterera then ngona ũndũ ũcio nĩ waikara. Rũcinĩ rĩrũ ngĩra Mwathani atĩrĩrĩ Mwathani orona niĩ ndoka nĩgetha tũ reason ndagũ challenge Mwathani na maandĩko tondũ akorwo he kĩndũ metigĩrĩte nĩ maandĩko ũthiĩ thĩinĩ wa Habakkuk 3 mwĩre atĩrĩrĩ atĩ Ngai ririkana tu ona ũngĩkorwo ũrĩ mũrakari ũririkana thĩ ciaku. Nĩ ũkũririkana rwĩmbo rũinagwo ririkana Joshua ngumo yaku Jehova ũmũthĩ njĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie
ũtugi wa thakame na ma. Yani kuga atĩ rĩmwe nĩ tũbatara kũririkania Ngai nĩ ũndũ tu wa tha ciake atũririkane. Ndakareke biacara ĩno tũkamĩgĩa rĩrĩa nginya tũtarĩ na mayũ ma kũmĩrani. Ndakareke tũkĩyakĩra maũndũ rĩrĩa nginya tũtarĩ na mudi. Ndakareke tũkagĩa na maũndũ nginya rĩrĩa tũtangĩhota kũmakenera. Tũngĩkorwo tũrĩ arũrũ tũtingĩkenera maũndũ maya. Oro rĩu twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, Mwathani tũrathimĩre maũndũ maya. Oro rĩu andũ aya mangĩhota kwambĩrĩria makambuni matigĩre ciana ciao baba, reke tũrathime na irathimo ici. Oro rĩu tũngĩhota kũrĩa nginya nyama na magego tũgatamburaga matanambia kuma, Mwathani tũrathime na irio ici. Kũrĩ andũ nginya matarĩ irio mabataranagia kĩrathimo kĩa irio. Nĩ kũrĩ nginya andũ thaa ici marabatarania atĩ thaa ici mwana o hĩndĩ ĩno arathoma ũngĩhe school fees nĩguo gũkena. Rĩrĩa magakũra marĩkie cukuru wahe mbeca kahinda-inĩ kau no ngakenera no ti tori ingĩkena thaa ici ngĩona ngĩhingia maũndũ na magakinyanĩra. Ambĩrĩria kũ challenge Mwathani rũcinĩ ronanie mwena wa mbui. Mwathani maũndũ marĩa ũngĩnjĩkĩra na ũigũ ũyũ wakwa Ngai, oro rĩu itanakinya mĩaka 40 Ngai, itanakinya mĩaka ĩngĩ Ngai Mwathani 10 ĩgũka, itanakinya mĩaka ĩngĩ Ngai Mwathani baba 20 na 30 ĩgũka, maũndũ marĩa ũingĩkenera thaa ici na ngũgoce makĩria na hote gũtungata makĩria twĩkĩre Raw Media Services mĩaka ĩtanathiĩ. Maũndũ marĩa ũramenya ũngĩtũrathima namo, ũrathime Dr. SK Macharia, ũrathime mamitũ Mrs. Gathoni Macharia thaa ici namo, atĩ nĩ tũkũhota gũtheremia Raw Media makĩria gũkĩra mĩaka 10 na 20 ĩgũka. Mwathani tupatie sahi. Maũndũ marĩa ũramenya atĩ Kenya ũngĩmĩrathima namo mahinda-inĩ maya, tarĩu twehererio ũhoro wa SHA, kizungumkuti gĩkĩ gĩthire, Mwathani ũtũrathime namo tũhote gũkenera thaa ici. Housing ici irakwo no kwĩrwo tũrerwo nĩ irakwo, Mwathani cingĩrĩka thaa ici andũ aku maikare macikenere thaa ici marĩ no igwa nyama. Yani he kĩrathimo ũngĩheo thaa ici, nginya andũ aya marahoya ciana Ngai ũngĩmarathima na ciana thaa ici no makene gũkĩra rĩrĩa ũkamarathima na mwana mena mĩaka 60 kana 50, tondũ nginya iria rĩtigakorwo rĩkĩũka wega thĩinĩ wa nyondo ciao. Athuri ũngĩmaririkana na mwana mwana agĩtũha nja thaa ici wanaweza furahia zaidi. Ona nginyagia andũ aya maraurĩrwo me IDPs arĩa twaririkana rũcinĩ Ngai, me refugees matarĩ masetwo mĩgũnda, ũngĩmahe mũgũnda thaa ici Ngai, thaa ici mangĩhota kũrĩma na thaa ici mangĩhota nginya gwaka monage atĩ matigũtũra me IDPs no makenere makĩria. Atĩ Mwathani twĩkĩre maũndũ macio wekaga tene. Habakkuk 3 kwambĩrĩria harĩa 1 nginya harĩa ũguo 3. Atĩ Mwathi twĩkĩre maũndũ macio wekaga tene no tũhote kũmakenera thaa ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩguo